Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ekĩrire kĩrore ndereti ithatũ na gũcitua watho ũmũthĩ. Watho ũyũ nĩ hamwe na wa kũramata thũgũrĩ ya kahũa, watho ũrĩa rĩu ũkweheria thũgũrĩ ya kahũa kuma rũhonge-inĩ rwa AFA na ĩthukĩrwo bodi ya kahũa bũrũri-inĩ. Mawatho mangĩ makindĩrirwo nĩ wĩgiĩ kĩgĩna kĩa wararamia wa bara ya reri na kũmba rũhonge rwĩgiĩ gũthĩngĩcĩra rĩera. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ araharĩrĩria riboti ĩno na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wona yarĩkĩrĩra. Tũthiĩ mwena wa Ruiru na thibitarĩ wa Wanini Kĩreri na ũrĩa ũkoragwo njera-inĩ nene ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhingũrĩrwo mũingĩ o hamwe na maobitha a njera. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ ĩgũtũma mandagĩtarĩ a kaunti nĩguo gũteithania na arĩa a njera. Thibitarĩ ũyũ ũhingũrĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako, nake mwandĩki ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Oluga Ouma akiuga nĩ ũkũheana motungata ma bata matiganĩte. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Thibitarĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa level 4 wambĩrĩirie gwakwo mwaka-inĩ wa 2022 na rĩu nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria kũheana motungata matiganĩte, ũgĩtanywo gũtangĩkĩra ohwo makĩria ya 60,000 guothe bũrũri-inĩ. Salume Wairimũ ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rũrũ rwa njera akiuga nĩ thibitarĩ ũrĩtungatagĩra nginya mũingĩ. Today we shall begin outpatient services and we are ready to move forward with this. We also appreciate the strong multi-agency collaborative framework between the State Department of Correctional Services and the State Department for Medical Services. Mwena-inĩ wake, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oluga akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũigithia harĩ macini iria cirabatarĩka thibitarĩ-inĩ ũyũ. Those kind of problems are going to be sorted by this facility because we have dialysis here, we have theaters here, we have ICU here, we have HDU here, we have maternity here. There's nothing that we don't have in this facility, and we want to thank you for being also forward-looking that we operationalize this facility to fulfill the needs of more than 30,000 officers who are also working within the prisons. For many years, the Kenya Prison Service has faced challenges in providing specialized and referral health care services. The operationalization of this hospital, therefore, will go a long way in addressing these challenges by bringing essential medical services closer to our officers, our inmates and the Kenyans at large. Oho rũhonge rwa njera nĩ rũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ gũtigĩrĩra arigitani a Kiambu nĩ marĩnyitanagĩra na a njera kũgacĩrithia motungata. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ mĩhang'o ya mĩthiĩre barabara-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Kĩanjege, Gĩcagi na Kahũnĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri rĩu nĩ ĩcokereirie thutha wa karabati gwĩkĩrwo harĩ rũĩ rwa Kamĩnditi rũrĩa rwahingĩte na gũcũngĩrĩra bara gũtinĩka na mwaraho mĩgũnda-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩkĩrĩte karabati na gũcokia rũĩ mũkaro nĩguo rũitĩrĩrie maĩ maruo ndemu-inĩ ya Ruiru. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Aikari a matũũra ma Kĩanjege, Gĩcagi na Kahũnĩra Gĩthũngũri nĩ andũ akenu rĩu thutha wa rũĩ rwa Kamĩnditi kũhingũrwo na barabara ĩrĩa ĩrahingĩkĩte kũhingũrwo. Nĩ ũndũ wa ikinya rĩu yoete rĩa kũhingũra maĩ maya. Ũndũ ũcio ũngĩ, wona marĩ kũhingũra maĩ hau, harĩa tũngĩka tondũ nĩ bara twatema, twategũra maĩ nĩgetha mathiĩ. Tũkũhoya thirikari ĩtĩkĩre gũka oho ĩkĩre karabati nĩgetha maĩ matikahinge rĩngĩ. Moima moira moka mokĩte moka mathiĩte ndemu, tondũ ndemu is only 50 meters from here, nĩho ndemu ya Ruiru Dam ĩrĩ. Tondũ tuona county government nĩ yoka na maĩ nĩ mekũhingũrĩrwo na ũhoro wa ũkui kana ũthii wa ũhoro wa ũhũthĩri wa barabara nĩ ũkũgacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thutha wa ceceni ya Inooro FM kũmũrĩka thĩna ũrĩa ũratũngĩtwo nĩ aikari a matũũra maya na kũgerera kũrĩ MCA wa itũũra rĩrĩ Joseph Mũhĩnja, wĩra ũrarutwo. Gavana witũ wa Kiambu County, Gavana Kimani wa Matangi, Na nĩkĩo twaiga tũmahingũrĩre maĩ mahote gũthiĩ kuma hau, tũcoke twĩkĩre karavati cia standard iria ciagĩrĩire, nĩgetha maĩ maha tũhote gũitĩra maĩ rũĩ-inĩ kana damu-inĩ ya Ruiru Dam River. Ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo wĩho, ona gũtuĩka barabara ĩno nĩ barabara ya national government, nĩ bara ya kera, no tũrauga twĩ ta county government tũtingĩrorera aikari aitũ makĩona thĩna gũkũ Kaminditi. Nĩkĩo tũkaga gũ salvage situation kana kũmateithĩrĩria nĩgetha wĩra ũyũ ũhote kũrutĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rũĩ nĩ rũcokete mũkaro na mwaraho ũgathira, na ene mĩgũnda arĩa marĩmaga cianda-inĩ magebanga gũcokereria kũrĩma. Tondũ nĩ kwahingũka, rĩu nĩ tũgũcoka hana twĩke atĩa na tũrĩme tũtũma, tondũ ona gũtoboka haha rũĩ tũratobokaga rũĩ tũkĩringa arĩa matekũhota kũrũga, no ũrutire kĩratũ ũtoboke ũgĩcoke ũke mwena ũrĩkũ, mwena ũyũ. Karabati cia kuonereria maĩ nĩ igathĩkĩtwo na mĩbango ĩgekĩrwo ya ũrĩa gũgwakwo ndaraca njega na ya gũtũra, nĩguo kweheria ũgwati na kũgitĩra mwaraho ũngĩ ũngiumĩra. Rĩu tũngiuga ithuĩ twakĩrwo karabati nene, twĩkĩrwo nene, maĩ mathiĩ, andũ macoke mĩgũnda ĩno, tondũ nĩ mararĩmaga, mathiĩ na mbere na kũrĩma, tũgakena mũno na tũgacokia ngatho. Ithuĩ tũtikwenda kũmenya atĩa ta tũthondekerwo haha na rũĩ rũrũ rũthenge rũke mwena ũyũ ũngĩ wa kĩara, tondũ nĩkuo kwĩ damu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kĩanjege, Kahũnĩra, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rĩu tũcokererie riboti ĩrĩa tũkwambĩrĩirie nayo, na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ekĩrire kĩrore ndereti ithatũ cia watho ũmũthĩ. Watho ũyũ nĩ hamwe na kũramata thũgũrĩ ya kahũa, watho ũrĩa ũkweheria thũgũrĩ ya kahũa kuma rũhonge-inĩ rwa AFA na ĩthukĩrwo bodi ya kahũa bũrũri-inĩ. Mawatho mangĩ makindĩrirwo nĩ wĩgiĩ kĩgĩna kĩa wararamia wa bara ya reri na wakũmba rũhonge rwĩgiĩ gũthĩngĩcĩra rĩera. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. It is now my most humble duty to petition Your Excellency Kĩroko kĩa ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, as the head of state and government to exercise the authority conferred upon you under Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atongoririe igongona rĩa gwĩkĩra thaĩni ndereti ithatũ cia watho na gũcitua watho, akĩrongoreria kũgacĩrithia ũruti wĩra wa thirikari yake. Watho wa kũramata kahũa ũkĩrongoreria kũgacĩrithia ũthii wa na mbere na ũramati wa rũhonge rwa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Watho ũcio ũgĩthamia ũigĩrĩrĩki wa ũramati wa kahũa na ũrĩa ũrakinyanagĩrio nĩ rũhonge rwa ũrĩmi na irio bũrũri-inĩ rwa AFA, rĩu ũigĩrĩrĩki ũcio ũgĩthukĩrwo bodi ya kahũa bũrũri-inĩ. Including the marketing and promotion of coffee, and gives certain functions also to the training institute, including promotion of coffee in Kenya and outside Kenya, and promotion of Coffee Kenya brand. Na rĩu kũhĩtũkĩra watho ũyũ mwerũ, bodi ya kahũa bũrũri-inĩ nĩyo ĩrĩrũgamagĩrĩra ũheani wa license kũrĩ ahũri biacara a kahũa, kũngania ndari thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, oro hamwe na kũhũrĩra ndebe thũgũrĩ ya kahũa ga Kenya thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri na cia gũkũ bũrũri-inĩ. The bill removes the function of production, promotion, production, development, and marketing of coffee from the Agriculture and Food Authority to the new entity, the Coffee Board. Your Excellency, the bill also expands the scope of the employment of the funds that are collected under Railway Development Levy, so that the funds are used for the construction, expansion of the entire railway network. Na harĩ watho ũngĩ president akorirwo agĩkĩra kĩrore nĩ wa kũheana mweke wa kũmbwo kwa rũhonge rwa motungata ma ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ, na rũrĩa rũrĩkoragwo rũgĩtara thirikari nene oro ũndũ ũmwe na cia matũũra igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma rĩera. For the regulation, coordination and monitoring of meteorological services in the Republic. Rũhonge rũu oho rũrĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũngania na gũthũrima oro ũndũ ũmwe na kũheana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ, oro hamwe na kũheana motaro mangĩteithĩrĩria bũrũri gwĩthema na mogwati ta ma mĩiyũro oro ũndũ ũmwe na ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam. Rĩu tũthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, na rĩtana nĩ rĩrutĩirwo thirikari ya kaũntĩ ya Mombatha kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ andũ arĩa marĩ mawathe, na nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Shanzu Alan Katana, akiuga wagi wa lift cia kũhũthĩka nĩ andũ arĩa marĩ wathe magĩetha motungata nyũmba-inĩ cia ngoroba ndaya nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmahe mĩhĩnga. Mwena-inĩ wa andũ arĩa marĩ wathe maugĩte matikoretwo makĩheo ũtungata na njĩra ĩgwete Ta ũrĩa Francis Madi, mwandĩki witũ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, aratarĩria. Wagi wa lifti cia gũkua andũ arĩa maracaria ũtungata nyũmba-inĩ cia ngoroba mwena wa Mombatha nĩ ũhotometie na njĩra nene ũtungata wabici-inĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Shanzu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni nĩwe Alan Katana nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga andũ arĩa makoretwo na mawathe nĩ makoretwo na thĩna mũnene gwetha ũtungata nyũmba-inĩ ici. Hawa mbali na kwamba ni walemavu, wana shida zinawahusu pale Bimatawa. Bimatawa lifti ni za matajiri peke yake. Wakitaka kwenda kunung'unika kuhusu basari za watoto wao hawawezi fika, maana ofisi ya elimu iko fourth floor, wengine hawawezi kupanda. Athiĩte na mbere na kuga ona mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe matikoretwo makĩheo ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Pale Makadara, hawa pale Makadara utaona mlemavu amepigishwa laini na watu ambao makusikiteri mana nguvu zao zosi. Mahali popote palipo na mlemavu lazima apewe priority katika huduma. Mwena-inĩ wao andũ arĩa makoragwo na mawathe thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha maroiga matikoretwo makĩheo ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Sisi kama walemavu tunatamani na sisi saa nyingine tukutanishwe pamoja, tuseme shida zetu, lakini mara nyingi huwa tunapewa kisogo kwa sababu labda saa nyingine tunaonekana kwamba hatuna thamani. Tangu nikuja hapa Mombasa sijawahi kuona mheshimiwa anafanya kitu kama aina hii. Venye ameanza kusimama na sisi kama PWD, aendelee hivi hivi. Rĩu marathiĩ na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩtigĩrĩre andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ maheo ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire, mũno makĩria gwĩkĩrĩrwo lift thĩinĩ wa wabici cia mũingĩ iria cirĩ nyũmba-inĩ cia ngoroba. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Andũ erĩ nĩ mahanyũkĩtio thibitarĩ-inĩ ya Mwea Karira kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũgurario nĩ andũ atatũ methaĩte na tũhiũ na arĩa mararĩ nduthi-inĩ. Kũringana na Solomon Mũrĩithi, augĩte aramenyithirio nĩ mũrunawe ũrĩa ũrarekagia customer arakuĩte na nduthi arakora mũndũ akiura thakame mũno na aramũhanyũkia thibitarĩ. Erĩ arĩa maratharĩkĩirwo mararĩ na nguraro njũru cia mũtwe kũringana na macibũ a itũra rĩa Tebere na Wang'uru. Nake mũikari gĩtĩ wa atwarithia bodaboda Mwea Michael Kamau nĩ akũmithĩtie tharĩko ĩno, akĩeranĩra nĩ mekũnyitanĩra na honge cia kĩũgitĩri gũcarania na ekũirwo. Nĩ mwakiuma Mpesa tondu ucio marutaga wĩra wa Mpesa na ũyũ ũngĩ nĩ mũtwarithia wa nduthi no akoraga customer yake amũkuaga kĩbwainĩ, na ngwĩciria mĩkora ĩyo gwĩciragia andũ acio mena mbeca, ũyũ wa Mpesa ena mbeca, rĩu mathi mamũbĩtĩrĩria mbere, mamũbingĩrĩria, mamũratha, tũkiuga nĩ kũmũratha no twĩrwo nĩ thirikari tũkũrathwo ĩyo tũmũcinga nĩ ta kabiũ kĩndũ gĩturumbaru. Gatuga nĩ kwagĩte andũ mambĩrĩirie mĩtugo ya kũbuata andũ na kũmaruta nduthi-inĩ magacoka makamatunya, no nĩ tũkuga mamenye wega ndukũ cia mũici nĩ 40. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, njĩra citũ iria citarĩ na matawa kaunti ĩgerie gũtwĩkĩrĩra matawa tondũ taũni ĩno nĩ neneire na hau tũrorete rĩu nĩ kuonania rĩu nĩ tũrabatara kũgucia thogithi ithuothe kinya na mwena wa security. Na mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kĩama kĩa ODM harĩ kũmba thirikari ya hamwe. Mutai augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũteithĩtie hanene harĩ kũrehe atongoria hamwe na harĩ gũtambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ mũgima. Ũrĩtie ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga kaunti-inĩ ya Nakuru gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ. Tuko na conversation sahihi ya kwenda mbele. Tunataka tuunganishe Kenya yote kwa jumla. Mbeleni tuliingia na serikali ya Kenya Kwanza ambayo haikuwa imeunganisha jamii zote. Mahali ambapo tunaelekea ni Kenya Kwanza tuiweke ndani upande ile ingine ya ODM, ndio tuwe na ile serikali ya broad base. Broad base ndio mahali ambapo tuko kwa sasa. Ile maneno yote maongezi yanaendelea pale mbele, tuwe na imani na rais wetu, yeye ndio driver wa hii gari na tutafika mahali tunaelekea sisi wote. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17 17 17. Oho mena Caretaker Duo. Ĩno nĩ fungicide ĩtukanĩtio ndawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena ndawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Nĩyo thimbũ ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Bodi ya kĩbũrũri ĩgiĩ ithurano cia kĩama kĩa UDA nĩ ĩramũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na macokero ma ithurano cia matũra cia rita rĩa gatatũ harĩ o ceceni ya ũikia wa kura Jumamothi ĩno ya tarĩki 14 mweri ũyũ. We mũikia wa kura na mũmemba wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ 19 ta Nyĩrĩ, Kiambu, Nyandarua, Kĩrĩnyaga, Murang'a, Laikipia na Embu nĩ ũrorio ũkeyumĩria nĩguo ũcagũre atongoria 20 arĩa marabatarania ceceni-inĩ cia ũikia wa kura kũrĩa ithurano ici igakorwo igĩcokerwo. Iturwa ici nĩ ta Special Interest Group arĩa nĩ mũndũrũme na mũtumia, arĩmi atatũ, atongoria a ndini atatũ, professionals atatũ, mbeũ njĩthĩ atatũ na ahũri biacara anini ana. Mĩhang'o ya ũikia wa kura nĩ ĩgatabanio na njĩra ya waragania na ĩkahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya electronic. Nĩ mũrorio mũkeyumĩria gĩceceni-inĩ kĩanyu kĩa ũikia wa kura Jumamothi ĩno ya tarĩki 14 mweri ũyũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0745 330 879. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjires, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Na niĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire ona ngehoka ona wĩ mwega ndũrĩ na kaũru harĩa hothe ũrĩ. Na nĩ ihinda rĩngĩ na mweke ũngĩ wa gũthengerera gĩtĩ kĩa ũnene rĩa gũthaitha Ngai, rĩa kũhoya Ngai, rĩa kũgoca Ngai, rĩa kũmũrekereria mabataro maitũ, rĩa kũmwĩra tũririkane, rĩa kũmwĩra tũkĩre, rĩa kũmwĩra nĩ ũtwĩkĩire maingĩ na manene. Na gatagatĩ-inĩ ka macio amũkĩra ngatho, ningĩ kũmwĩra ona maya na maya na maya na maya. Nĩ tũkwenda Mwathani ũtũkĩre no tũhingĩrie no tũhotanĩre wĩgocithie na ũmwe ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngetwo bwana wa Inoro na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Request ciaku cia maheo no ndĩraciona kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ at Inoro K kana at Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM ona ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored, ona arĩa marĩ kũrĩa live kwa YouTube ya Inoro FM karibu sana. Ona to ũguo ningĩ ona silent listeners harĩa hothe ũrĩ, ũka na nĩgetha tũtwarane hamwe, ũka na nĩgetha tũmanĩrĩrie, ũka na nĩgetha twĩkĩrane hinya, ũka na nĩgetha tũhoe hamwe, ũka na nĩgetha twĩre Ngai atũririkane, ũka ona nĩgetha tũmanĩrĩrie twĩ hamwe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani Ngai atũririkanagia na maandĩko make atĩ akoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ake. Rĩu nĩ ndoka, wĩharĩrie na nĩgetha Twĩitũrũre mbere ya mwathani, twĩhoke mwathani na tũmweterere. Oha Joseph Mwaura oĩkaine mũno mũthĩni wa Ngai nĩ rwĩmbo inĩte rwa mũthĩni wa Ngai rwĩtagwo Wũi Ngai. Wũi Ngai wakwa ndirikana, we Ngai wakwa thikĩrĩria, we Ngai wakwa ndirikana, tondũ ndwandehire thĩ ona mahĩtia. Yes. Yes, etagwo Joseph Mwaura aka muthini wa Ngai. Woi baba ndirikana, woi baba thikĩrĩria, ndwandehire thĩ ĩno na mahĩtia. Na nĩma rĩrĩa rĩothe twakaĩra Mwathani, rĩrĩa rĩothe twamwĩta, nĩokaga na agatũririkana, nĩokaga na agatũrũmbũiya, nĩokaga na nĩegwĩka. Ndĩraikia maitho nginya ngona request cia mahoya iria ũtũmĩte, ĩ ona ingĩ ciĩ kũu na ciĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona ingĩ itangĩgweteka. Na ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ Ngai nĩegwĩka, aneka na no egũthiĩ na mbere na gwĩka, aneka na nĩegwĩka, ndakũigĩte muoyo hatarĩ na gĩtũmi. Rĩu wĩharĩrie na nĩgetha tũhoe nawe, njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka. Na maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33 mũhari wa 3. Agatwarĩki moigaga kĩrori Jeremia, Jeremia 33 mũhari wa 3 yuga ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Nĩ Mwathani nĩ ũratwarĩria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, na nĩ atĩ maya nĩ matukũ marĩa Jeremia arĩ muohe, na rĩrĩa rĩ ihinda rĩake rĩarĩ muohe kũu kĩhingo-inĩ, na nĩ atĩ Jehova akoiga we wĩkaga maũndũ akamatua na akamahingia. Tũmũkaĩre na nĩegũtuonia maũndũ manene na marĩ hinya marĩa tũtoĩ, nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe, na mũtumia ũyũ nĩ andĩkĩtwo wĩra, na gũgĩũka kĩũndũ o ũguo mũtumia ũyũ agĩkorwo wa gũbutwo wĩra, wĩra wake ũgĩkinya mũthia, mathire makĩambia kũingĩha, mbirũ ikĩambia kũingĩha, na akĩambia kũigua ritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre mũno makĩria. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio agĩcemania na mũratawe mathiaga ngwatanĩro, kĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ nĩ tũrakũhoera, nawe ũthiĩ na mbere na kũhoya, ũthiĩ na mbere na gwĩta Mwathani na gũkaĩra Mwathani, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no egũgũkĩra. Na mahoya agĩthiĩ na mbere na kũhoya mũtumia ũyũ gũkaĩra Mwathani. Mwathani akĩmũigua, akĩandĩkwo wĩra ũngĩ na warĩ mwega, wĩra ona ahotire kwĩgomania mbirũ, wĩra ahotire gwĩka maũndũ make, na agĩkinya ihinda rĩa kũruta ũira, akiuga atĩrĩrĩ, ngũruta ũira o ta ciugo cia Ayubu. Nĩ ũkũririkana Ayubu mathĩna marĩa mothe onire, mathĩna marĩa mothe Ayubu agereire. Mũtumia akiuga o ta Ayubu rĩ, nĩ ndakaire Mwathani ndĩ kũndũ kũũru, nĩ ndakaire Mwathani ndĩ handũ haritũ, nĩ ndakaire Mwathani ndĩ thĩna-inĩ, Mwathani akĩnjĩtĩka na akĩnjigua na akĩndirikana. Ririkana ona Jona rĩrĩa ameretio nĩ kĩũngũyũ, agĩkaĩra Mwathani enda-inĩ ya kĩũngũyũ, ye akiuga na mana ti itherũ ndakaire Mwathani, nake akĩnjĩtĩka na akĩnjigua. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ hena ũhoro wa gũkaĩra Mwathani, hena ũhoro wa kũririkana atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe twakaĩra Mwathani, mĩrango yothe mĩhinge, mĩrango yothe mĩcingimanie, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ĩhingũragwo nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũhingũragĩra andũ angĩ mĩrango, akamahingũra mĩrango yahingwo akahingũra ĩngĩ, rĩtwa rĩake rĩkagocwo na rĩkambarario na rĩgakumio, nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Ngai atwĩra thĩinĩ wa Jeremia 33 mũhari wa 3, kĩmũkaĩre atuonie maũndũ manene. Onawe ndoka gũkwĩra kaĩra Mwathani akuonie maũndũ manene, ĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na to maũndũ manene gũkuonia, ona nĩ marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Call unto the Lord. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai kĩhonia gĩake kĩa maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya mũtũrĩre-inĩ gĩtihana kĩa mũndũ. Ekaga maũndũ ma magegania, ekaga maũndũ manene, nĩokaga na agatũthondekera njĩra, nĩokaga na ageka maingĩ na manene. Mĩaraho ĩno ya mũthĩ tũgĩta Mwathani, ririkana atĩ kwĩ Ngai ũkaga na akahotanĩra andũ ake, atwĩraga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Rĩu mĩrigo ĩyo yothe mĩritũ ũtitikĩte we nĩwe ũramenya, nginya mehia na maũndũ marĩa mangĩ, matwarĩre Mwathani, rekereria Mwathani, ĩra Mwathani amoe na amarũmbũiye, kĩmũririkanagia kiugo gĩake kĩrĩa nĩ kĩa ma na gĩtũũraga tene na tene. Na twamũkaĩra nĩegũtũigua na atwĩkĩre na atũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe tũkĩhoya atĩ maũndũ macio maritũ, maũndũ macio matũrigithĩtie, maũndũ macio tũraigua tũtingĩhota gũthiĩ na mbere, mĩrango ĩyo mĩhinge na ĩgakirimanio mũtũrĩre-inĩ witũ, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere, tũtingĩhota gũthiĩ na thutha. Rĩu tũraigua twĩ thĩ mũno na ngoro citũ cinamĩte na ikorwo nĩ hinya na tũkahoteka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ona maũndũ me hinya marĩa tũtoĩ. Tũmũthaithia twĩkĩre na atũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Reke tũhoe. Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai mũtugi, nĩ ũtũũraga na nĩ wĩkaga na nĩ wĩkĩte na nĩ ũgwĩka na nĩ ũgeka. Mĩaraho ya ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ mwathani nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ũgatũhe mĩhũmũ, ũgatũgotithia tũkorwo twĩ muoyo, ũgatũhotithia mwathani ona tũgĩe na ihinda rĩa gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani, ona ũgatũtigithũkania na makiri maingĩ me ũkiri-inĩ mwathani. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Kanya na mweke ũyũ wa kwaranĩria nawe na kũrĩkanĩra nawe tũtirahoya ũguo ũhũthũ mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ twagwĩta nĩ ũkaga, twagwĩta nĩ ũiguaga mwathani, twagwĩta na twagũkaĩra na nĩguo twĩraga mwathani nĩ ũtuonagia maũndũ maingĩ na manene na mehinya marĩa ũtoĩ. Twĩkĩre kũringana na kiugo gĩaku na nĩgetha kĩhinge. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega tu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mwathani. Tũkwĩre we nĩ ũhotaga, we mwathani Ngai ũtũgĩrĩte, we wĩ igũrũ mũno mwathani, we meciria maku maraihanĩirie na maitũ ta thĩ na igũrũ mwathani. Ĩtĩkĩra tu twĩtĩkĩrĩke mbere yaku mwathani, na nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩ, tũkĩhoya, tũgĩgũthaitha, tũkĩrĩkanĩra nawe. Wĩtĩkĩra mwathani gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũigua mahoya maya maitũ na ũtũcokerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ tũkũhera na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ, nĩ tondũ macio nomo mangĩgiria igongona rĩ na ihoya rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Macio nomo mangĩgiria mwathani mahoya maku magũkinyĩrĩre, mahoya maitũ magũkinyĩrĩre mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrekera, ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya gatũrũme. Nĩ twaumbũra, nĩ twahera mwathani Ngai, tũteithie, tũiyũrĩrie na roho waku mũtheru Ngai. Ĩtĩkĩra thakame ya gatũrũme ĩgĩe igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Ĩtĩkĩra tu mwathani gũtũririkana rĩu ningĩ watũcokanĩrĩria athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ na arĩa anini mwathani Ngai, na nĩgetha tũke tũgĩe hamwe mwathani na tũgũthaithe mwathani. Nĩ maingĩ na manene wĩkĩte, ona mbura nĩ urĩtie mwathani, ĩgatheca thĩ na thĩ gũkagunya, ũkahũnia na ũkanyotora ũmbi waku mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha ũthiĩ na mbere na gũturĩria mbura, ũturĩrie ha gũtũigana, ũturĩrie ha gũtũteithia, ũturĩrie mwathani ĩgũtũguna, ũturĩrie mbura mwathani ĩtarĩ ya gũtũnina, ĩtarĩ ya gũthũkangia, no yure tu ĩrĩa yagĩrĩire mwathani. Ũgocwo, ũkumio na ũtĩo na wambarario, tondũ wĩ tha na wĩ hinya mwathani. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mũigua tha na mũtugi, kwĩna andũ angĩ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna maũndũ mao manyitanĩte na makarũgama na makehanda makaga gũthiĩ na mbere. Nĩ matumanĩirwo, nĩ macingimanĩirwo nĩ mũtũrĩre na nĩ kũritũ mũno makĩria, na tondũ we nĩ ũhingũraga mĩrango, aya mahingũrĩre mĩrango mateithĩke, magunĩke, mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ona mahote kũrũgama wega na kwĩhanda rĩngĩ mwathani. Ũmateithie ona mahote kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ũikaro. Ririkana ona angĩ marararĩra oro monekanĩra mwathani. Ngoro citũ mwathani nĩ inyihĩte harĩ we, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, na tondũ wĩ Jehova Jire, we mwathani Ngai tũtuge na kĩrĩa tũgũbatara. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani. Nĩ wega nĩ bamĩrĩ irũgamĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, ciũkĩre icerere no cionekanĩre mwathani. Kĩrĩa ingĩbatara na kĩrĩa gĩkwendeka no heane. We mwathani Ngai watwakĩra mĩciĩ itũ nĩ ĩrũgamaga wega na nĩ ĩhandaga wega mwathani. Tũteithie mĩciĩ itũ ĩrũgame na yagĩrĩre mwathani. Kũrĩa kwĩ mbara, ngũĩ na moritũ matiganĩte, ũrehe thayũ na ũrũmwe na wendo. Arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ maririkane mwathani Ngai, ona arĩa matarĩ ciana oro maririkana nacio mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũrathimaga andũ na maciaro ma nda ciao. Ĩtĩkĩra kũririkana aya, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra, ĩtĩkĩra kũmeherania na kũnyararwo na kũnyũrũrio na gwĩtwo marĩtwa mwathani ma kĩnyararo. Ĩtĩkĩra mwathani kũmahumba riri, ĩtĩkĩra kũmaririkana. Wanekana nĩ ũgwĩka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Kwĩna angĩ mwathani aritũ mwathani Ngai, na tũkwenda kũmahoera atĩ ihinda rĩa kuhoka rĩakinya mohokio marathime na ciana matũre na ciana itũre, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Ona ciana iria tũrathimĩte nacio ikũre ikĩendagwo nĩwe na andũ, cirĩ cia ngenge, cirĩ nini, cirĩ njĩthĩ, irĩ ng'ima mwathani Ngai, ona harĩa akũrũ mwathani, ĩtĩkĩra kũmaririkana mwathani. Ona arĩa othe arutwo me mathukuru maririkane no meke maũndũ mega. Ona ciana iria iciaragwo na mawathe oro ciririkana mwathani. Ũroĩtĩkĩra tu mwathani gũtwana nacio na gũcionekanĩra, ũroĩtĩkĩra tu kũmahotanĩra mwathani. Ona andũ arĩa marĩ mawathe oro maririkana na oro marũgamia wega mwathani. Ya Jesu mũrũ waku wa mũmwe arĩ gũkũ thĩ ariaga akĩringaga ciama, arĩa mwathani matonaga makona, arĩa matathiaga magetwara, arĩa mataiguaga makaigua mwathani Ngai. Ona rĩu no wĩke ũguo, ũroweka ũguo, nĩgetha mwathani ũhoro wa ũyũ waku mwathani ũkinyĩre njiarwa na njiarwa mwathani, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Ũromekĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ morĩtwo nĩ hinya, kwĩna andũ mararigwo nĩ atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre, kwĩna andũ ona makinyĩte mũico, angĩ ona makaya kwĩruta muoyo, angĩ ona makaya kwĩyũria matũraga muoyo nĩkĩ. Na tondũ watwĩra tũgũkaĩra nĩ ũgũtuonia maũndũ manene tũtoĩ, nĩ twagũkaĩra ithenya-inĩ rĩao, wĩtĩkĩre kũmokĩra. Ũhoro wa roho ũrĩa ũtambĩte wa andũ kwĩruta muoyo, ũhoro wa roho wa andũ kwĩhagĩra kĩene nĩ twaregana naguo. Rĩu mwathani ũka na ũringe kĩama igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, arĩa maretha mawĩra magĩe, arĩa mena biacara na rĩngĩ nĩ iharĩte na ikahuka na mena mathirĩ mũgokora monekanire. Ĩtĩkĩra gũka na ũringe kĩama mwathani, ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra mwathani. Nĩkĩo tũgũkaĩra mũno twĩnyihĩtie atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ gũkwagĩra, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mwathani, mĩĩrĩ yao nĩ ĩratura, angĩ me mathibitarĩ, angĩ me mĩciĩ, angĩ mararigitĩrwo nja wa bũrũri, angĩ mwathani ona nĩ tondũ wa mathirĩ nĩ mahonia na makĩaga kũrekererio thibitarĩ, angĩ mwathani na mararigwo megũthiĩ na kĩ thibitarĩ. Na tondũ mũrũ waku wa mũmwe Jesũ kwĩra mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo nĩ twamũkagĩra ũhonio, mwathani ndaria kiugo kĩa ũhonio kũrĩ arwaru aya, ona arĩa metairwo na andũ ona mena arwaru mwathani mamũkĩre ũhonio harĩa marĩ, moe ibarĩ ciao metũhare mwathani Ngai, mathiĩ magĩkũgocaga nĩ tondũ wa ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana ona arigitani othe na ũromeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, ririkana arĩa mena kĩeha na maithori. Kwĩna mĩciĩ ĩkuĩrĩirwo nĩ endwa ao, angĩ makona nĩ makinya mũico, angĩ makona ũtũũro wao nĩ wathira, angĩ ona nĩ ciana nyinyi itaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Mwathani Ngai, arĩa makuĩrĩirwo na magatigwo nĩ endwa ao, ũmanĩrĩria na bamĩrĩ ici no mahe hinya, ũmahe thayũ waku mwathani. Roho mũtheru mũteithia mwathani amomagĩrĩrie na ũkage kũmarora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mamũkĩre hinya mwerũ mahote gũthiĩ na mbere na rũgendo thutha wa gũtigwo nĩ endwa ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na acio mahurũkĩte mahurũke ũhoro mwathani, tũmenyerere no tũrangĩre no tũgitĩre mogwati-inĩ maingĩ, ũici, ũtunyani, ũnyitani kĩa hinya, ũnyamarania, ũnyitani mĩgwate, ũkungia wara na maũndũ marĩa mangĩ. Hotanĩra andũ aku no macenjie no magarũre mwathani Ngai, acio mekaga ũguo Ngai ũtũrangĩre na twarie thakame ya gatũrũme kũrĩa guothe tũtũraga na gwata bũrũri-inĩ ona gwata thĩ yothe, ona kũrĩa kwĩ mbara, Ukraine, Russia, America, Israel makĩhũrana na Iran, mabũrũri ma Middle East kũrĩa andũ marĩ mwathani Ngai, menyerera andũ aku mwathani. Nĩ twaregana na mbara ya gatatũ ya thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaregana na ikuũ ciumanĩte na mbara mwathani. Twahoya thayũ, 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 thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũmenyerere andũ aku othe thĩinĩ wa thĩ na gũtũre thayũ mwathani. We mũnene wa thayũ nĩwe tweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana arĩa maigaga ũgitĩri marĩ mbirarũ, birithi na arangĩri mwathani, nĩwe twetereire, nĩwe twĩhokete Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Na rĩu mwathani ona kwĩna andũ angĩ morĩtwo nĩ hinya na magakinya mũico na mĩtũrĩre yao ĩkamaritũhĩra nĩ tondũ mena macira magoti-inĩ na matiũĩ gũkarĩkĩrĩria atĩa na gũkarigia atĩa. Angĩ ona nĩ maũndũ mekire, angĩ nĩ kũigĩrĩrwo igenyo, angĩ mwathani ona nĩ maũndũ makungĩirio wara na makarigwo mekũrutia nakũ, angĩ ona nĩ macira ma gũtunywo indo ciao na nĩ kũrariga nĩ atĩa. Mwathani kĩhoto nao macionekane, tondũ mwathani ũtuaga cira na kĩhoto ya marũĩrĩre mwathani. Ona ũririkane andũ aku othe ona arĩa menjera na rũmande na kĩhoto nao macionekane, ona macirithanagia na matongoragia thitango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi, nĩ tũgweteire, nĩ tũkwĩhokete, nĩwe tũkũhoya ona mahinda maya atĩ ũtũririkane, ũririkane bũrũri witũ na ũtongoria waguo mwathani Ngai. Twaũneana na kũrĩ we mwathani, ũkĩ ũtũthamakĩre na ũtuonekanĩre mahinda-inĩ maya. Kwĩna maũndũ maingĩ na moritũ maingĩ, ona ũhoro wa economy, ona mũtũrĩre mwathani ũkarigithia nĩ atĩa ũkana nĩgetha wĩonanie. Ona ningĩ mahinda maya mwathani Ngai nĩ tũkwenda gũgwĩta ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. We mũtongoria wa ma na kĩhoto mwathani tũririkane, ririkana bũrũri ũyũ na ũtongoria. Ona rĩu kwĩna ũteti mũingĩ, ona rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũtũririkana na ũtũhe atongoria arĩa ma na arĩa magĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga. Twanagwĩta na ũgatũkĩra mwathani. Kwĩ angĩ matahĩtwo nĩ maũndũ na hiũndũ, ĩtĩkĩra kũmakũra, ĩtĩkĩra kũmohora, ĩtĩkĩra mwathani Ngai kũmaruta maũndũ-inĩ macio mothe. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Tuongerere wĩtĩkio mwathani, ũkana nĩgetha ũtũririkane na ũtuonekanĩre mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe na mũtũrĩre witũ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, tũteithie mwathani ona tũgĩe na mbia twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo, tũrĩhane, tũgũtungate, tũrũmbũiye arĩa matehotete mwathani. Watũhe indo, watũhe mbia na watũtongia, ũteithie ũtikanariganĩrwo nĩwe, tũtũre tũkũgocaga na tũgũkumagia mwathani. Rũĩrĩra andũ aku tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani. Andũ aku nĩ makoretwo makiumagara magĩthiĩ kũraya na gũkuhĩ ng'endo-inĩ citũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe mwathani Ngai, tũkarigwo nĩ atĩa. Mwathani tondũ mĩtino nĩ ĩingĩhĩte, nguraro, njũragano, Mwathani ona maũndũ mangĩ mekĩriga maroneka ng'endo-inĩ citũ. Twahoya tha cia rũgendo, twahoya ũtũmenyerere, tũimagana tũgathiĩ tũgakinya, tũgacoka tũgacoka. Mwathani ũtũmenyeire no tũgitĩire, twaria thakame ya gatũrũme ng'endo-inĩ citũ, ona igũrũ rĩa arĩa matũithagia indo iria ciothe itũkuaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Rĩu onaguo kanitha waku ũririkane, Mwathani ũragũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega, ũhande wega, ũrũgamie ndungata ciaku, ũrũgamie Mwathani aira ehokeku. Mwathani Ngai mwega na mũtugi, wĩgocithie. Kwĩna andũ me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, o kũrĩa marĩ kũraya na gũkuhĩ, ndamaneana moko-inĩ maku, ũmamenyagĩre na ũmagitagĩre, monage umithio na mawĩra ma moko mao, ũmarũmbũyagie ona angĩ matarĩ gwa gũikara na gwa gũtũra. Mwathani ũmagitagĩre, Mwathani Ngai kweha na kwarũra, Mwathani ũrotũra wĩ mwĩgitio wao. Mwathani thengio Ngai tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, thengio Ngai tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra, thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩyonania, thengio Ngai nĩ tondũ no ũreka na nĩ ũgwĩka na nĩ ũgeka, thengio Ngai rĩu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia andũ aku, ona mabataro marĩa andũ aku makoretwo namo, ona moritũ marĩa makoretwo kuo. Mwathani tũteithie, Mwathani Ngai tũhotithie, Mwathani tũteithie gũtũra tũkwĩhokaga na tũgũcũthagĩrĩria naguo. Mwathani roho wothe mũhoru wa gũtũtebebia, Mwathani gũtwagithia kĩrĩgĩro na mwĩhoko, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka Mwathani, andũ aku nĩ magwetereire. Ũka Mwathani na nĩgetha wĩyonanie, ũka Mwathani na nĩgetha ũrũe mbara citũ. Ũka Mwathani rĩu wĩgocithie na andũ aku. Mwathani ona tũkĩingĩra wikendi ĩno mbere itũ, nĩwe twehoka Mwathani, atĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka na kũrĩa guothe tũgũkorwo, Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ kambuni ya Royal Media, mĩrathime, mĩke maũndũ mega, ona nĩ kanyaga ka kũhunjia kiugo gĩaku na ũkũhoya na ũkũmenyithagia mabataro maitũ na ũkũgocaga. Mwathani Ngai ũrathime chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chair Mrs. Macharia, ona famĩlĩ yao, tũra wĩ Ngai na Mwathani. Ona rũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wacio ũrarũgamĩrĩria arĩa angĩ, ũromaririkana na ũromeka maũndũ mega. Mwathani ona matũthikagĩria kwa Inoro, ũromonekanĩra na ũromohotanĩra, ũromatoranĩria na ũromakinyĩria wega waku na marogĩa kĩrĩa mabataire. Mahoya mao ũromaiguaga na ũkamahingagĩria, amonjoithagĩria gũkũ, ũromatheremia na ũgacĩrie Mwathani, na wongerere angĩ aingĩ, ona thikĩrĩria wongerere angĩ aingĩ. Rĩu amerekeire ona famĩlĩ ciao, Mwathani maririkane, na gwĩkwa kwĩ mũndũ ũragera ũritũ wothe, Mwathani come through for them. Mwathani mokĩre no marũmbũiye, no mateithie, Mwathani Ngai no matoranĩrie. Rĩu ũgĩka macio mothe, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ ngũbataire. Rĩu twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩhoya atĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũigua na gũtũhingĩria. Watwĩra tũgũkaĩre na nĩ ũgũtwĩtĩka, ũtuonie maũndũ manene na marĩa tũtoĩ. Kiugo gĩaku kĩrohinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We mũrũi mbara wa kũgegania, tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũteithie maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũkĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũhe gĩkeno kĩerũ, tũhe hinya mwerũ, tũhe thayũ mwerũ, tũhe maũndũ mothe merũ. Mwathani Ngai ona kĩrĩgĩrĩro twerũhĩrie. Rĩu hamwe na macio Ngai, kwĩna andũ matũmĩte mabataro mao kũgerera SMS ya 22989, ona kũrĩa kwa X @InoroK kana @MũturuWaMũirũ, kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, blessed and favored, ona angĩ matũrora kũrĩa kwa YouTube, ona angĩ nĩ silent listeners. Twarehe mabataro macio mothe, twagũkaĩra ũtũigua, twĩtĩke, ũtuonie maũndũ manene na mahinya marĩa tũtoĩ, ũtũhingĩrie. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, wega waku ũtũiganage, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũhe thayũ, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Uga amen harĩa hothe ũrĩ na wĩtĩkie nĩ wahingĩrio nĩ Mwathani. No ũkorwo wĩ hau na ndũaine na Mwathani, ĩtĩkĩra kuga ũũ thutha wakwa, umbũre Jesu nĩ Mwathani na ũhonoke, kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ ndoka kumbũra na kũhera mehia na mahĩtia makwa. Waganu wakwa ũnjikaire o mbere. Nĩ ndoka gũgũthaitha ũndekere, ũthambie na thakame ya gatũrũme na ũnjohere. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ ĩkĩre rĩtwa rĩaku. Nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani, na matukũ ma hĩndĩ ĩyo ũkahe muoyo wa tene na tene. Thengio Ngai nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ o rĩngĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku, ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen, amen. Ĩni na thengio Ngai nĩ awahonokia matũrie kĩhonoka-inĩ ta gĩmayo kĩa ritho. Arĩa matahonokete mahonoke, no tũrathime ithuothe, no tũkinyĩrie wega waku. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rĩu we uma na ibataro, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio. We nawe wahonoka, wĩtheme itindo cia arĩa atendi, ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ Mwathani, ũhoyage mũno ndũkae ũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko na wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, na Ngai akũrathime. Na atĩ tondũ Jeremia 33 mũhari wa 3 ta kĩngaĩrĩra nĩ gũkuonia maũndũ manene na mehinya marĩa ũtoĩ ũrwekĩrwo ũguo. Reke rĩu twĩre mwathani ndakareke tweterere mũno. Ũyũ nĩ magieni. Ĩ ndũkareke njeterere mũno mwathani. Njĩkĩra njĩkĩra. Na ngeithĩrio mũndũ gwĩtwo Ikama wa Mũciri na Mrs. Ikama Mũciri and family. Na arĩa othe me mĩtambo-inĩ, rekei twĩre mwathani ndũkareke njeterere mũno. Ũka ũnjĩkĩre. Ndukareke njeterere muno hiũhana rua mwathani ũthakarĩrie mũtũrĩre wakwa. Ĩ na mana ti itherũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrohingĩrio ũrwekĩrwo taguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwacio Jeremia Themendo nĩ ndakuona, ona Catherine Wahu, ona John wa Kahe Ndimeni, tukiugaga mwathani ũkana nĩgetha ũtũgirie maithorio inamũre ngoro citũ na maũndũ magĩre kwagĩra mũno. Na John wa Kahe Ndimeni akanyĩra nyũmĩrĩria anko yake ũgwĩtwo Joseph Kimani Ndũng'ũ kana Warĩci kuma mũtĩ wa maĩ Kanjũkũ nĩ matigĩtwo nĩ mwana wa Eunice wa Rũgũrũ Kĩmani nĩ John wa Kahe Dimeni, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na gweterera mwathani. Ona Sami Mahehe, God bless you and do you good. Ona Susan Mobi, asanti sana. Tũrathiĩ na mbere na gweterera mwathani na kũmwĩhoka. Team blessed and favored, mũthiĩ na mbere na gweterera mwathani na wa mũtonya wa Pratzekio mũno makĩria. Asanti sana. Ona Dan wa Wadu, asanti sana. Koiga Ngai aririkane Kenya. Bwana Muigai, thengio mũno na ũngeithĩrie Maito and family, asanti sana. Ona Samuel Maina Mataigo na Lilian Ibasha wa kũrĩa Zimmerman, asanti sana. God bless you and do you good, na kwagĩre kwagĩra mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Wangeci wa Kavyu, harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima na arogũkinyĩria wega wake na arokũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, nake Ngai agocwo akumio na mbarario tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũnyihĩte ũguo twĩre mwathani Jesu, njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi-inĩ, tondũ he rũĩ rwa kũhonania arumaga harĩa Gorogotha kana Gorgotha. Na rĩu Jesu mwega na mũtugi nda we tũtũragia tene na tene, tũikarie gĩthima-inĩ kĩa ũtugi hau Gorogotha, ũhonie ngoro cia arĩa mainamĩte, arĩa morĩtwo nĩ hinya, arĩa makinyĩte mũico, arĩa mena maũndũ maingĩ na maritũ na makarigwo nĩ atĩa. Na rĩu Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũrĩithia na atũrĩa mũmenyereire na amũtiragĩra gĩthithi gĩake gĩa tha, amũheage thayũ wake nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ rĩu, kĩgĩe na inyuĩ wikendi ĩno, kĩgĩe na inyuĩ mũtũrĩre-inĩ, kĩgĩe na inyuĩ ona mahinda-inĩ maya ma wĩnyerekia, kĩgĩe na inyuĩ mũkiumagara mũkĩhũndũka, mwĩ mawĩra-inĩ, mwĩ mĩciĩ-inĩ, mwĩ kũraya na mwĩ gũkuhĩ, rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ gũingĩrĩ kũrĩa tuonane Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ mũhotherez gĩathĩrez gĩcunjĩrez mehiarez mategarez irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, no tũrĩa menyeirwo nĩ mwathani na gũtangĩrĩ gũingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na nĩgetha ikĩhanda thaa 8 Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩũka tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo Jomo wa Nyathira nĩ egũka nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria. Karibu sana Jomo. Thank you, Dugata. Karibu sana. You blessed of the Lord. Amen, hallelujah. So well. Hallelujah, hallelujah. Oh yes. Githaa nĩkĩo kĩu? Nĩguo. Nĩ tuoka nĩgetha tũkĩihũrie. Ĩĩ. Cihande wega thaa 10. Nĩ hega. Karibu. Twĩna akĩaria. Atĩ uga twĩna ũmũthĩ. Ũmũthĩ rĩ, mwĩna makĩaria ndwaragia rĩu ndiamenya kana ũmũthĩ nĩ ũgũkĩaria. Ũrĩa mekotho. Atĩ reke ngwĩre. Kũroria na gwĩthũhia. Lazima, lazima, lazima. Dani nĩ mwĩrĩganĩte nake? Ĩĩ, Dani wa Ndu nĩ ngũmuonete. Nĩ twĩrĩganĩte. Okay. Na nĩ njĩra ngũgeithĩka ingĩ mũno ndũmwĩre na mũtiĩrĩgaine ndwĩrĩgĩte gũthiĩ kũmwetha. Twĩrĩgane nake mũthenya wa Jumatatũ. Haiya, Jumatatũ ĩno? Ĩĩ. Haiya. Handũ athĩnjaga nganga. Ĩĩ. Haiya. Athĩnjire nganga. Nĩguo. Ũtukũ. Nĩguo. Ũtukũ mathaa makananie. Aya ina riu mugathĩnja mbũkũ rĩ? Mbũkũ ndagwĩrĩra ngĩrĩa mbũkũ. Ndarĩa nyamũ ciĩna ngunyo. Nĩguo by the go nĩ nderi tũngĩ. Wĩna nderi tũrĩ nĩ hapa kwa hapa. They don't need something that has a has nails. Ngunyo ciĩtagwo atĩa by the way? Nails. Asa? Ngunyo. Ngunyo nĩ ndũĩ, ngunyo cio nyenyewe nĩ ndũĩ. Pinching. Yes. Okay. Tondũ wa rĩrĩ, you see ici nĩ ndwara. Nyamũ cio ciĩ ndwara. Rĩu ithe nyoni itirĩ. Itirĩ nĩ irĩ ndwara. Nĩ irĩ ona ngũkũ ĩkĩrĩ. Ona ngũkũ nĩ ĩrĩ. Ona nganga. Ona nganga nĩ ĩrĩ. Cia ndani wa andũ. Na mbũkũ nayo ĩkoragwo na kĩ? Ona cio ndwara. Nĩ irĩ ndwara. So that something that has pinching. That has gunyo. Has gunyo. Has gunyofu. Gunyofu tondu riu nĩwona nĩ nyingĩ. Ĩni. There are very many. Karibu. Asante sana. Ĩni. Tukicemania nawe muthenya wa Sunday. Karibu sana na ũgĩtinde wega na ũgĩe na show njega. Asante daddy. Na ũgĩtĩkĩre gũkĩario na moka acio matendaga waria. Arĩa me ngotho. Geithie kĩrũma mũno. Safi. Asante sana. Thank you so much. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Mĩhang'o ya mĩthiĩre barabara-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Kĩanjege, Gĩcagi na Kahũnĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩ ĩcokereirie thutha wa karabati gwĩkĩrwo harĩ rũĩ rwa Kamĩnditi rũrĩa rwahingĩte na gũcũngĩrĩra barabara gũtinĩka na mwaraho mĩgũnda-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩkĩrĩte karabati na gũcokia rũĩ mũkaro nĩguo rũitĩrĩre maĩ maruo ndemu-inĩ ya Ruiru. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ aratarĩria. Aikari a matũũra ma Kĩanjege, Gĩcagi na Kahũnĩra Gĩthũngũri nĩ andũ akenu rĩu thutha wa rũĩ rwa Kamĩnditi kũhingũrwo na barabara ĩrĩa ĩrahingĩkĩte kũhingũrwo. Nĩ ũndũ ikinya rĩu yoete rĩa kũhingũra maĩ maya. Ũndũ ũcio ũngĩ, wona marĩ kũhingũra maĩ hau, harĩa tũngĩka tondũ nĩ bara twatema, twategũra maĩ nĩgetha mathiĩ. Tũkũhoya thirikari ĩtĩkĩre gũka oho ĩkĩre karabati nĩgetha maĩ matikahinge rĩngĩ. Moima moira moka mokĩte moka mathiĩte ndemu, tondũ ndemu is only 50 meters from here nĩho ndemu ya Ruiru Dam ĩrĩ. Tondũ tuona county government nĩ yoka na maĩ nĩ mekũhingũrĩrwo, na ũhoro wa ũkui kana ũthii wa ũhoro wa ũhũthĩri wa barabara nĩ ũkũgacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thutha wa ceceni ya Inoro FM kũmũrĩka thĩna ũrĩa ũratũngĩtwo nĩ aikari a matũũra maya na kũgerera kũrĩ MCA wa itũũra rĩrĩ Joseph Mũhĩnja, wĩra ũrarutwo. Gavana witũ wa Kiambu County, Gavana Kimani wa Matangi, na nĩkĩo twaiga tũmahingũrĩre maĩ mahote gũthiĩ kuma hau tũcoke twĩkĩre karabati cia standard iria ciagĩrĩire nĩgetha maĩ maha matũhote gũitĩra maĩ rũĩ-inĩ kana damu-inĩ ya Ruiru Dam River. Ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo wĩho ona gũtuĩka barabara ĩno nĩ barabara ya national government, nĩ bara ya kĩra, no tũrauga twĩ ta county government tũtingĩrorera aikari aitũ makĩona thĩna gũkũ Kamĩnditi, nĩkĩo tũkaga gũ salvage situation kana kũmateithĩrĩria nĩgetha wĩra ũyũ ũhote kũrutĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rũĩ nĩ rũcokete mũkaro na mwaraho ũgathira, na ene mĩgũnda arĩa marĩmaga cianda-inĩ magebanga gũcokereria kũrĩma. Tondũ kwahingũka rĩu nĩ tũgũcoka hana twĩke atĩa na tũrĩme tũtũma, tondũ ona gũtoboka haha rũĩ tũratobokaga rũĩ tũkĩringa arĩa matekũhota kũrũga, no ũrutire kĩratũ ũtoboke ũgĩcoke ũke mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ. Karabati cia kuonereria maĩ nĩ igathĩkĩtwo na mĩbango ĩgekĩrwo ya ũrĩa gũgwakwo ndaraca njega na ya gũtũũra nĩguo kweheria ũgwati na kũgitĩra mwaraho ũngĩ ũngiumĩra. Rĩu tũngiuga ithuĩ twakĩrwo karabati nene, twĩkĩrwo nene, maĩ mathiĩ, andũ macoke mĩgũnda ĩno tondũ nĩ mararĩmaga mathiĩ na mbere na kũrĩma, tũgakena mũno na tũgacokia ngatho. Ithuĩ tũtikwenda kũmenya atĩa ta tũthondekerwo haha na rũĩ rũrũ rũthenge rũke mwena ũyũ ũngĩ wa kĩara tondũ nĩkuo kwĩ damu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kĩanjege kahũnĩra Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wĩkĩri na ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũthiĩte na mbere na kwagĩrithio. Nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi nake ũrahinya ici. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo itigĩtwo na thutha gwakinya nĩ ũtambia wa thitima, kuona no gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mũingĩ wa gũkũ warĩ na thitima mĩaka 3 mĩhĩtũku. No gũkinyagia rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩhotete gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Tukoretwo twĩ nduma-inĩ mĩaka mĩingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrona na thitima. Kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo thitima yatũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ, koguo twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Hakwa niĩ mĩaka ĩyo ndĩnayo thitima ndamĩonera, tondũ nĩ kilomita makĩria ya 10 gũthiĩ harĩa thitima ĩngĩkorwo. Koguo twĩna gĩkeno hakwa. Twĩna thitima tũrekĩra Ndaragwa ng'ima, na nĩtũkoretwo twĩ thĩ mũno maũndũ ma thitima. Tũkĩoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ndaragwa, Ndaragwa nĩyo ĩrarigĩtie, no Ngai nĩ atũteithĩtie. Ndagĩka ĩno twĩna project nyingĩ mũno ndĩrateithio nĩ thirikari gũthondeka through ihonge 3 bũrũri-inĩ, ĩmwe ĩtagwo Power China. Kũringana na mũmbunge George Gachagua nĩ atĩ kũrĩ na tabarĩra 3 ngũrani irakinyanĩria tabarĩra ĩno, iria nĩ hamwe na Power China, JICA na REREC, iria igũkinyĩria makĩria ma mĩciĩ 5,000 mwaki wa thitima. Power China yothe project rĩu ndĩrathiĩ nacio na mbere nĩ tũkũhe andũ 1,100 gũthiĩ na igũrũ. Nacio JICA nĩ gũtũhe mĩciĩ over 300 homesteads, na iria irathiĩ na mbere itigarĩtie o metering. Nĩ tondũ tũronaga na nduma na maguta nĩ magĩire goro mũno, rĩu kinya twana tũgĩthoma tũkaga gũthoma, nĩ tũracokia ngatho. Maica mararĩ maritũ mũno tondũ tũtironaga, tũrakagia matawa ma ngwatĩra makahora, tũgakia mĩaki ĩkahora, tũgaikara tũtarona na ciana itirathomaga. Thitima ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno ona ũhoro wa ciana citũ, mĩthomere ya ciana citũ, gũtũteithia ũhoro wa mĩrĩithĩrie, kũrĩithia nginya ngũkũ na nginya ũhoro wa wĩici wa ũtukũ, tondũ gũgĩkorwo nginya na security, tondũ tũrahũthagĩra solar kana tũkahũthĩra kando, tũkahũthĩra maguta ma tawa, tondũ tũtirarĩ na hinya wa maũndũ macio mothe. Ngiribota Inoro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 9. Njĩtagwo Fidelis Wanga.